Kũgũra ngari na nĩ ahũrĩte itũra tondũ akĩgũrĩte Mazda CX-5 rũgongo rĩ. CX5? Yes. E matũra na aigĩrĩire CX5? Wega. Ũcio nĩ mũndũ wĩna ciringi. Enayo tondũ rĩrĩ, he mĩgũnda magũrĩte me thothaitĩ. Eh, mĩgũnda ĩyo yatũranio rĩ, ĩtwa rĩa ũiguaga ũiguano wa kĩrere. Yes. Ũkaigua thuri akaragita, ũkaigua atumia a nyakĩnyua. Yes. Nĩ magũranire mũgũnda wa thothaitĩ. Eh, watũrangwo rĩ, eh, ĩgwatuĩka rĩu mũndũ kĩrĩa ekũneo, magayaga mũndũ mburoti ici 4. Yes. Eh, na ti kũndũ kũũru. Nĩ kũndũ gũkũrĩte thutha ũyũ. Ĩĩ, kĩo ũrathaka na rĩrĩ, ũkĩrĩ bara ĩno ya Rũirũ Gĩthũngũri rĩ, ithuĩ nĩtũrona kũndũ kũu nĩ prime. Eh, kũu nĩ very prime. Nĩkuo moete. Nĩ arakĩendirie yake na ndanendia raithi karonyo. Eh, tondũ ĩrakwĩagĩrwo nĩ broker 38. Yes. 3.8 million. Millions. Aracokanĩrĩria tũtũ twĩrĩ. Atũturanĩra. Araneana. Arauga tondũ mĩaka ĩrĩa atigĩtie gũkũ ti mĩingĩ, ndĩngĩtwo mĩingĩ ũguo rĩ. No nginya onake akenere kĩrĩa aigithirio nini wake. Yes. Arauga arenda ngari ĩrĩa ĩkoragwo ĩhana ta ĩhingĩte maitho. Ĩyo nĩyo ndĩrenda. Ĩno ĩroraga mũndũ ũguo ũkona tete ĩragwĩkĩra thoni. Ĩno yokire na mũrũ wa kanyuira harambĩ. Yes. Na ndĩrerirwo ngari ĩyo ndĩrĩ na goro mũru, ndĩkinyĩtie mirioni cigana? 4. 4. Aragĩtuma wa ndithũrũ. The CX-5, the diesel engines. Na nĩ ngũrange. Ngũrange. Nyamũ ĩyo na kwĩ display ciao cirarĩ na goro mũno, rĩu nĩ cigũĩte tondũ nĩ ingĩhĩte thoko. Yes. Aragĩtuma kĩ? Wa ndicũrũ mũ CX-5. Wega biũ. Yes. Na araotwarwo kũrĩa kwao Ihĩndu. Yes. Oh, nĩ wa Ihĩndu. Nĩ wa Ihĩndu. Rĩa Naivasha. Ũrĩa kwa mũbĩa. Yes. Ekũgĩrwo haha hagacerwo wa A plus. Yes. Na ndũĩ mũthuri wa rũgongo rĩ, akĩgĩra ngari rĩ, eh, ndangĩthiĩ nyoika. Aca. Aca, ndangĩũka e wika. Nĩ moke delegation. Marakĩgĩra mũtoka. Maragĩra mũtokaya. Yes. Ũcoke rĩu wamba, eh, wambatio. Yes. Ndũĩ rĩu no mũhaka ningĩ wagũra ngari wethe macambĩki. Mũndũ agũra ngari nĩ akuanagia andũ. Ona mũthoni ũyũ agũra rĩ, na ndiona atigĩtie haraihu rĩ, nĩ arĩkuanagia andũ. Ona ndĩrakwĩra wagũra ngari ĩ njerũ rĩ, ona nĩ wonaga mũndũ ũyũ ũkamwĩra wakinya kũ? Ah, ndakinya o haha mburoti. Ah, kĩrĩa kĩngarũre ngũige. You literally make a U-turn. Nĩgetha athiĩ atambie kĩ? Atambie ũhoro. Space ĩrĩa ĩkorwo nĩ wa family iria ũĩ citiamwendagĩra wega rĩ. Kana onake kĩũmbe. Yes. Ingĩra wa mĩrĩ. Ah, mau nĩ maũndũ ma tene tonya. Ũkinyaga kũ? Ah, ngũthiĩ nginyaga kĩria-inĩ. Tondũ no njĩra ĩmwe ingĩrengera ĩyo rĩ, no ndiumĩra kĩno. Tonya. Ũkamenya- Ingĩkũiga ha maĩ rĩ, Yes. githĩ ndũkuona cia kũringa? Yes. Ũkamenya mũndũ ũcio nĩ waturithia. Na ũngĩenda kũmenya andũ arĩa ũturithagia rĩ, they never compliment. Rĩu, hĩ, ngari nĩ ciagĩũkire, ĩno nĩ ĩrĩkũ? Moragia very, yes, very good question. Cio ciugo waruta kanua. Hĩ? Ũguo kere ongerera volume. Ĩno ĩhutagĩrio haha kĩbara-inĩ. Hĩ, ta tiga rĩtiaraga. Ona ndũkũnginyia taũni biũ ĩ. Wĩ, ndarenda andũ mone akĩiguo. Na nĩ makũraitĩte o. Eh, list-inĩ ya andũ gũtonga. Amba nginya cast doubt. Na kaĩ ngoni watuĩkire ndereba? Ah, to gũthiĩ harĩa Petans gwa Toma. Ũgebundithia mĩeri ĩigana ũna ũkauma wĩ competent. Nĩma nĩ mũrathoma narua. Kana ũkaigua rĩu ũndũ ũcio nĩ ũmũturirie mũno, akauga atĩrĩrĩ, ona Sami wakwa aranjĩire mwaka ũyũ nĩ ekũgũra, so what? Tiho ngiuma ya karonyo rĩ, he andũ yatigirie hani kũmũneana. Nĩkĩ? Akinya rũgongo rĩ, No ti accident. Ati accident mũrũwe rĩ, nĩ arakĩmuonetie gũconnect thimũ na kĩ? Na radio ya ngari. A Bluetooth. You know that these devices nowadays, wireless, wa connect so that you can conveniently pick your your calls. Your calls. Rĩu batha mwene miceni rĩ, nĩ arĩ na ing'etia rĩake. Rĩa mĩciĩ. Ndiũĩ kana mũrĩtaga ũguo. Rĩtagwo ing'etia rĩa mĩciĩ. Yes. Batha nĩ atembeaga mĩciĩ-inĩ ũguo, agagĩthiĩ ũguo magagĩnyitana mwaki-inĩ. The door to door evangelization. Yes. Yes. Father tondũ nake rĩu athuri a kanitha nĩ makĩũĩ karonyo ena mũtĩ mũigũ rĩ, arakiuga Na nĩ four wheel. Yũkua batha mwene miceni tondũ na ũndũ ũyũ ndũrakenia mbaũ tondũ he mũndũ ũra overaitirwo. Oh, he mũndũ ũheagwo mawĩra mau. Yake ĩrakunĩkwo. Na mbaũ rĩ, ona gĩtũmi gĩake gũkunĩkwo rĩ, nĩ atĩ yake nĩ mbikabu, akua mũbĩa haha mbere rĩ na akora itirĩ, aya angĩ othe nĩ kĩ? Nĩ karaĩ. Rĩu arakiuga nĩ sawa. Like I told you, a new car has excitement, you carry everybody. A lot. Yes. Ona nĩ wenda andũ mauge atĩ nĩ aunũkia karĩma kau tũrĩ anana. Na nĩ waigua ona ndĩkũruruma na hinya. Rĩu mathiangĩte na batha ing'etia mũciĩ wa gatatũ rĩ, haraingĩra thimũ. Ĩroka ĩikĩtie bluetooth-inĩ. O to nĩ akonektĩte rĩu ngari-inĩ. Yes. Mũgambo ũyũ ũrokire hau rĩ, nĩ wa mũhĩrĩ ũyũ wa Sara. Na thuri arĩa maraikarĩte hau hamwe na mũbĩa rĩ, nĩ maramenyire biũ ũcio ti mũgambo familia. Rĩu mũgambo ũrokire atĩrĩrĩ, karonyo ĩ wa niĩ. Gũgĩkorwo nĩ mũtumia wake ũrahũra. Bana nĩ mamũĩ. Karonyo ageria kũhoria rĩ, nĩkĩ ndũmicĩte? Na batĩrĩ arĩ o ngari-inĩ. Ageria hai ai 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 wa niĩ ko ataraigua tiwe. Amba ũtige. Amba ũtige we. Hĩndĩ ĩyo kĩbara-inĩ. Mwana ũmwĩrĩ gefo tũracagũra thukuru ira ena ĩni wewe ũrĩkũ waũ kana tiga kwĩndigithia. Nĩ ũramenya ũrĩa ndĩrakwĩra. Kamwe nau. Ndwe ndamuoyagĩra no rĩu yoka ĩyo Ĩyo. He ũndũ ũkoretwo na ngari yoka ĩyo Ĩyo. Ngũhũragĩra thimũ nduoyaga, rĩu nĩ yaki nĩ woya. Mwana ndĩramũthurĩire kĩa gũthũ cinga. Nĩgetha ũkĩmenya nĩ anenehire baba guo. Karonyo rĩ, ndaria nao. Karonyo. Mwene thimũ ndarĩ hakuhĩ. Agĩkau ahorie volume rĩ. You see, when people find you with that kind of scandal and they are under you, mambaga gũkira. Gũkira ki. Nĩ megũcirung'a kĩ. Baadaye maroranagwo na maitho. Onaye mũthuri ũmwe mũrata wake arauga atĩrĩrĩ, Karonyo ndũĩ thimũ ici ciũragwo kuma nginya kamĩtĩ rĩu nĩ ũgũkira we ũhoro ũcio ũcio ũraria ũhoro waku. Waititũ ici ndwĩ cimenya. Waititũ tiga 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 tiga, aca Waititũ kira kira, kamĩtĩ gũtianagĩrwo ciana thukuru, gũtirĩ selection ya mũthemba ũrĩkũ. Ũcio. Ningĩ nĩ waigua mũndũ ũcio tohetwo kaya kehetwo kiugo tondũ ndaigua ng'ombe. So the more Waitito will try to defend his brother, The more it looked bad, the more hotter the soup. Athiĩ augĩte thimũ ĩno nĩ tigithanio biũ. Ndikwenda maũndũ mau. Kũhũrĩra mũndũ we. Ndandutĩra gathiaga gaka ngari-inĩ. Rĩu arairwo atĩrĩrĩ, bathari ndigwĩciria nĩ ekũnenehia ũndũ ũyũ, no nĩ ũgũbatara ũgũthiĩ ũgwete umbũri-inĩ. Ti atĩ onake ndanataũkwo nĩ atĩa kũrathire. Rĩu ona batha nake agĩtongoragia nĩ kũhĩga angĩkorwo ithuĩ na tũrĩ a mbaina rĩrĩ na na gũtikĩrĩ mũndũ ũtakĩrĩ mageca. Aronyo CX5 yake rĩ, na nĩ ĩraruta mũgambo wĩ stereo. Surround. Dolby Digital surround. Ĩraiguĩka nginya mũndũ e buti. Kaĩ niĩ ngũigua atĩ haha ĩ. Iyo nayo ni kupeanwa. Yakĩirwo mwana nĩ athurĩirwo STEM na pathway. Thaa 8:50. Hiyo nao ni kujipata. And you see, he mwarimu watũbundithagia gĩthũngũ na French to Mr. Tom Citos Primary atwĩra atĩrĩrĩ, the clothes line will only snap when the ground below is muddy. Mũkanda wa nguo ndũtuĩkaga andũ hena nyeki. Ũrĩa ũgerete ndoro igũrũ rĩ, ũcio nĩguo wĩkaga atĩa? Nĩguo tuĩkaga.